Aramithi tarĩki 11 maitho mothe magakorwo maroreirio kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩyo KNEC, magĩtanywo kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mbere gĩa KJSEA kũrĩa arutwo matanyihĩire mirioni 1.1 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ mũthia-inĩ wa mweri wa 10. Kũrekererio kwa maumĩrĩra maya ma KJSEA gũgakorwo gũgĩtemera njĩra mĩhang'o ya woyani wa arutwo aya thukuru-inĩ cia senior ĩrĩa ĩbangĩirwo kwambĩrĩria kiumia kĩroka, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magakorwo moĩ thukuru iria mabatiĩ gũthiĩ mbere ya thigũkũ ya Christmas. Mĩhang'o ĩno ya kuoya arutwo ĩgakorwo ĩgĩtwarithio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu, na mamwe ma maũndũ marĩa makahũthĩka gũtua thukuru ĩrĩa mũrutwo egwĩtwo nĩ grade yake hamwe na mwerekera kana pathway ya mathomo marĩa acagũrĩte kũrũmĩrĩra. Mwerekera-inĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo, oro thukuru ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheana mĩerekera ĩrĩ, kana wakorwo ĩrĩ na ũhoti ĩheane mĩerekera yothe ĩtatũ. Arutwo aya mirioni 1.1 maratanywo gũkaingĩra thukuru-inĩ cia senior kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri-inĩ wa Januari mwaka twerekeire wa 2026. Maumĩrĩra maya ma KJSEA marĩa arutwo makahota kuona kũhĩtũkĩra mũtambo wa kanjũ ya igeranio makĩhũthĩra namba yao ya kĩgeranio magakorwo marĩ ma mbere rungu rwa gĩthomo gĩa CBE, na marĩa matagakorwo na mũtugo ũrĩa ũkoretwo ho na hau kabere gĩthomo-inĩ kĩa 844 wa gũkũrana arutwo na ũingĩ wa marks iria magĩa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.